Kuma ndemu-inĩ ya Thiba nginyagia mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea arĩmi maratokoyania tĩri mĩgũnda-inĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa maumĩrĩra ma magetha mega na maingĩ. No ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ mũgarũ kaingĩ kuona atĩ thito-inĩ cia Mwariko mwena wa Mwea nĩkuo magetha ma mũcere makoretwo makomanĩire kumana na wagi wa ũgũri nĩ thirikari. Twĩna riboti nene mũno atĩ thirikari nĩ ĩra import mũcere wa basmati kuma Asia ũtarĩ njute. Mũcere ũcio wona wakinya thoko nĩ ũkũthũkia thoko itũ na twage gwa kwendia mũcere. Na njuge o ma atĩ tũkĩendagia kiro ĩmwe kĩndũ ciringi 90 na tũproduce na kĩndũ 60 shillings, tũngĩtuĩka nĩ tũkwendia ta lower price mũcere ũcio tũngĩendekia. Arĩmi maraigua matuĩkĩrĩire na matanatuĩkĩrĩra magatuĩkĩrĩra o rĩngĩ mona mũcere ũkĩrehwo kuma nja wa bũrũri, ĩndĩ mũcere wao ũkomete thito-inĩ ikinya rĩrĩa rĩroneka rĩrĩ rĩa kuna mũrĩmi guoko. Mama minister yerĩ mwaremirwo no gũgĩikara thĩ mumenye ũrĩa mũgũteithia mũrĩmi wa mũcere tondu ithuĩ gũkũ nĩguo tũkĩrĩmaga mũcere. Mwatũtiganĩria biũ nĩ indo ciothe, gũtirĩ ũndũ mũtũteithagia, no mũcere mũratũretera kuma na nja. Arĩmi arĩa mateithĩtio nĩ thirikari ciao makabeo subsidy, magakorwo makĩbeo makĩrĩmĩrwo na raithi, nĩmo mwatũretera mũcere gũkũ nĩketha moke mathũkie arĩmi aitũ na mathũkie nginya kuorete itũ. Mĩcere nĩ mĩrekeria kuma na nja na nĩ yambirie ku affect mĩcere itũ tondu nginya na tũrĩa tũtigarĩte tũnini nĩtwambirie gũikũrũkia mbei. Kũringana na arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia mũcere mwena wa Mwea kũrĩ na ũhotekeku wa mũcere gũthiĩ na mbere na kuongerereka, ĩndĩ kĩeha kĩao nĩ atĩ mũcere ũyũ ũgũkorwo ũkĩrorio nakũ. Kĩnya gĩkĩ ambunge aitũ mothe nĩ macapotaga thirikari, no gũtĩ budget ĩkĩrĩtwo na ya ciringi ĩmwe yekĩrirwo ya kũgũra mũcere. Budget ici ikĩhĩtũka rĩ, mũtikĩrorage mũka make sure kwĩna mbia cia kabũa, mbia cia mũcere na mbia cia arĩmi arĩa andũ arĩa andũ arĩmi arĩa angĩ andũ aitũ. Tondũ rĩu barĩa bakinyĩte mũrĩmi tũkĩte kũmuna guoko na kĩrĩro kĩrĩa kĩnene mũno gĩtĩkũiguĩka rĩu gĩkũiguĩka kwambĩrĩria January kwambĩrĩria December atĩ mũcere warithio goro gũkũ ũkorwo ũgĩcindana na itũra tũrĩmĩte na goro. Gĩtango kĩngĩ kĩrĩa arĩmi aya marang'ethanĩra nakĩo nĩ gĩatharĩkĩra cia nyoni mĩgũnda-inĩ oro hamwe na ndinoho na iria itarĩ cironerwo kĩhonia gĩa gũtũra. Gũkũ nyoni nĩ nyingĩ na iratũthĩnia mũno, kuma nyoni iretwo mathonjo na nĩ marũrũraga mũcere kũbũrũra biũ na nĩ irarĩa mũno makĩria gũkũ na eka mũtwarĩra kĩndũ andũ atatũ kana andũ ana. Rĩu arĩmi makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũngwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ta gũthũkanga gwa barabara iria makoragwo makĩgereria mũcere wao rĩrĩa ũragethwo. Watũretera maĩ ma kũrĩma, rĩu tũragia maĩ nĩ maingĩbire, nĩ twarĩmire na kĩo, gũtĩ bandũ tũtarĩmĩte, tũkarĩma tebere, tũkarĩma mbere, tũkarĩma mwena wa na kũrĩa mwena wa kĩanda biũ kũrĩa maĩ matakinyaga, na rĩu ndakũboya ũtũgĩrĩra mũcere witũ. Arĩmi marenda kĩrĩro kĩao gĩkorwo gĩkĩiguo na maheo ũritũ ta arĩmi arĩa angĩ makoretwo makĩheo na nĩguo makoragwo magĩkenera thithino yao. Thutha wa mũrĩmi wa mũcere ũkorwo ekĩrĩte kĩo ũrĩmi-inĩ ũyũ, mũrĩmi no athiĩte na mbere na gũtũnga ruo kuona atĩ nyoni no irathiĩ na mbere na gũtharĩkĩra mũcere ona thirikari yakorwo ĩgĩtĩkĩria mũcere kuma na nja wa bũrũri, na ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ no ũthiĩte na mbere na kũmuna guoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nderwa Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.